Muikarĩri gĩtĩ kuuma Massaco-inĩ ya urithi Pius Thuku augĩte nyingĩ cia Sacco ici rĩu irakorwo igĩtara hathara nene ũkĩringithanio na umithio ũrĩa irakoretwo ikĩona hau kabere. Augĩte ningĩ kũhetũkio kwa watho wa kũgũithia marĩhi ma njoherera kũrĩ ngombo iria iheanagwo nĩ mabengi no kũhutĩtie ahũri biacara nini, kuona mabengi maingĩ matiretĩkĩra kũhe onjoria nini ngombo. The lending institutions are also scared when you consider giving a loan to an investor to go and invest in those hot spots or even anywhere in the country. The lending institution will be asking themselves, how safe are we if we give this money and the security concerned is in that particular region? Are we safe? Ningĩ nĩugĩte rĩera rĩa kiuteti rĩrĩa rĩkoretwo kuo nĩ rĩtũmĩte andũ aingĩ kũruta mithithu yao nĩguo kũgĩa na mbeca baribari iria iramahotithia kũgomania mĩoroto ngũrani na mĩtũkĩ. Investors are watchful, they are scared, they are worried, and many of them will not bring in new investment. Others will worry about where they have invested and they will want to watch and see if the election will be peaceful and if they will be safe with their investment. No agiritanĩtie thĩna wa riũa inene ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu arĩ ta mũhĩnga ũngĩ mũnene ũgũmĩire ya Kenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre na kũrehe ũritũ mũnene harĩ ya Kenya gũkorwo mena ũhoti wa kũhonokia mbeca. Muigai wa Gathungo, mohoro gĩtaũ.